ni tukumera ati tuguthie tukigeragia go tap talents koguo agenda ya mbere ni development na njoke njuge undu ungi Naivasha Ngai ni atuheire muciĩ mwega muno wa Naivasha ugakora ni kuo mwaki urenjwo uri ura supply Kenya ngima ugakora o Naivasha ino no ina mahua economy area kiria biiria cuma Naivasha ndu wa mahua maria meku ugakora nacio ni kigena kinene muno gikikirio kiondo-ini kiria gia thirikari ngauga atiriri tungikorwo tukiri blessed uguo nginya na tourism ri tukiraga go take advantage yo niki tukaya kuya mweke ucio niki niguo tuthie na mbere koguo ngauga atiriri Naivasha nayo agenda ya development tuge ati ni inclusive tukuya andu othe tugerie kumitwara mbere na uguo ni undu tekikite tondu andu aingi aria Naivasha mokite ni andu mundu agoka agathurwo agacoka Nairobi koguo ni ndi muikari waku ni ngoretwo ngimenya mathina maria meku na uria tungiteithania na ni ndi murata wa investors koguo no ngurehe investors moke ma invest Naivasha niguhota kwaria na Kengen yandike ana keitu na Naivasha ndikwenda muteti ikwenda mundu wina kindu gitagwo good PR kuhota kwaria na andu investors yacio mahote guteithia Naivasha. Aya he mundu wetagwo Gathungu wa Mahua kuma Kayole arajira ngurie kana ni uwi uria thigari cia Naivasha tondu kiri mwena wa security ciriaga irabu-ini ikirogotaga mahaki. Hau no ngorwo itoe tondu riboti cikinyagira borithi na tikiri mundu ndehire riboti teyo no njuge ati ni wega gubuatirira mathaa maria magirire tondu ni njui ungikorwo wiritwo uhinge thaa 5 leke tungikorwo tutai na discipline no mwaka turiugaga kwina gathina na nie ni nguga ati onoko ni ndira gite kia Naivasha discipline no mwaka ikorwo ikuo tondu tutigukiuga ati andu magikirie mathaa maria magirire niguo gukorwo gutari tondu mathaa mau ni gukorana mundu akiinuka yatungania na mwanake uma muhutu ahurwo koguo ni nguga na njiri andu a Naivasha ni twagiriirwo kurora muno maundu maria magirire tutiguthukia ugitiri na tutikuna katiba iria yagirire kana mathaa maria magirire niguo ati gutuike ati borithi ni mwatungana na borithi tondu hindi muratungana na borithi hau no ngorwo tutiriho tutiramenya ria ati murerana na wagweta horo wa kuguciriria investors niki kiho mundu angioka ku invest Naivasha Naivasha uturia wi migunda riu ni roneka na ikuo toria wi gwiciria ndiwega ni igwite ta Kengen macoketie maofici mao mothe kuu koguo employment ya andu aingi kuu andake anini population ikongerereka koguo mundu angikianjia real estate ni kuona kanyamu gaku ugikianjia no koni hotel industry hospitality industry ni kuona kanyamu gaku ona construction na farming still irio kuo eto to muhaka ukirime boga na indo iringi ni kuri kindu gitagwo ona nyamu uyu ukore andu kwi andu kuma igite ng'ombe nyingi muno dairy farming wakora kwi andu mareka beef farming koguo Naivasha ni kundu kwega tondu nginya ona temperatures ni citikiritie noreke ngwire tondu enjukangaga Naivasha aiko he kundu thina ni kuingira na kuu thiini ndui mundu utoi Naivasha na kuu wega no cirie ni hau highway ya guthie na Ikuru riu ngikorukana kuri hindu maera na kuu uingira na kuu ni kundu kumwe kwarekererio muno na ndigwiciria mubunge no ithirie guthondeka kuu county na national government cia andu a Naivasha ni marite kindu kia Jubilee mwekedo muonete kuu pale turona hai no ni nguga na nikio rigwo ni turenda turaira andu ya matuhe ite ici tondu bia ni iraheanwo aikira tumika uria kwagirire no challenge even the leadership iria ikujuria atiriri he hinya muno wone mundu ni akugura bathi irathie kundu gutari bara riu karigwo kana ni spares ici ngari no kugura watwarira aciari acio thina wa kugura spares tondu bara gutire kindu kia mbere na ni ndirauga ringi to muhaka thirikari ikorwo niyo igwaka bara ici ni ndirauga ni tukunyitanira na andu a Naivasha na ni ndaugite hindi ringi ndirari haha angikorwo mundu ateire bia cia CDF ateithie Naivasha atigane na giti ni ndirauga tukunyitanira na andu aya tunyitanira na Kengen tunyitanira na Thungu aya tunyitanira na andu tacio twake bara ici ta guthie maera ni kundu kuritu muno tondu mundu ndahotaga he handu hetagwo njata ya kiria ya mwathani handu na hau ukona handu hatukire bara
na handu hau ni hinya muno hangiura ona endu ngitikira gutwara ngari ho ni tire mwethiite maera ngakora ngari komete bara ni hakwenda haikarirwo thi tumenye tuguteithia andu a maera ati na maera ni kundu very productive mai mahiu ni kundu very productive ki urimi koguo ngauga ati andu acio ni arekererie na ni ngiuga horo andu a maera ni arekererie hatire ona leadership ikoretwo nao kumeria ikoretwo ku na ni ngauga atiriri this time ditariri kuthi tunyitanire nao tukurie maera tukurie mai mahiu tondu ni ndikiri muikari wako Naivasha kona thuru andu aingi atongoria niguo na mathina matirathira kana matithiraga ni Wanjiku uhitagia ni guthura andu aria matagiriire kana ungiuga hau hathiaga atia tondu thino he mathina mamwe tutagirwo kuina miaka 50 mathina mamwe twagirwo korona ithio tugithurana twako tukimenya no ugutuhe mai no urauga bara ni guthondeka na gathondeka ni urona Wanjiku wa Naivasha Wanjiku ni mwananchi kiakaga mahitia ni guthura andu acio akoretwo agithurana matira mutungata mugiko yugire atiriri muikari mutegetina niwe iki abokire iri ya andu a Naivasha matire mathura muikari wako ukona mundu aciarirwo kuu agioka Nairobi no kone Naivasha gwakuhiriria akarehe family agakombora nyumba akauga nyumite guko njiarirwo guko akoya gite agacoka Nairobi akahamia family ni ndiruga atiriri ni ndi muikari wako ni njui thina uria wi Naivasha itariri ni rio ruko riria mbere mundu wa Naivasha tauni Naivasha ku mai mahiu na ku uthuro ku ndiramera mathure magerie moneka ni guko kiorona thina ucio tondu gutira tongo gikara nao na twarie na ni njui mathina taru ndari horo wa mai mahiu ndari horo wa maera ndari horo wa Naivasha tauni gugitiri na ki ndi ku na toria ngwirite ngoretwo ndi nyitirire mwena wa ugitiri na githomo meka makiria 10 koguo ndina njira tondu ndirenda giti ngoretwo ndi na andu na wendi wa andu a Naivasha. Thank you muno asante sana no ndi gucaria ringi thank you muno ucio tago Anthony Refo Wagure ni wa kumaitura ria Naivasha riria riri thini wa Nakuru County niwe watukinyiria ithaa riri ria Njoroge wa Githĩnji ni araingira na ndereti ingi ya mwanya muno na ndereti ya bata megukorwo na Wangui wa Muciri makiroro horo wigie itemi ria kurire ungenyita ri guthaitira na guteithiriria ciana na muno micii ya ciana cia ndigwa.